Ni iceera ria andiki atatu akaru thirikari-ini matongoretio ni Andrew Kamau wa petroleum, Hamadi Mboga wa urimi na Alfred Cheruyot rũhonge-ini rwa githomo Ndemu-ini ya Thiba ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwakwo kaunti-ini ya Kirinyaga. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩrakwo mũgũnda-inĩ wa makĩria ma ĩka 500 yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2018 na ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 20 na itanyitwo kũrĩkĩrĩra tarĩki 1 mweri wa Disemba mwaka ũyũ. Kuna changamoto mbili tatu ni zetu za ndani ambazo tutaziboresha kuhakikisha kwamba mradi unamalizika, lakini contractor yuko pale na nguvu zake zote na ni contractor ambaye anajimudu. Kwa hivyo hatuna wasiwasi, na ule mradi ukimalizika utawezesha watu wa Mwea hapa kupanua upanzi wa mpunga. Watu wa Mwea watakuwa wanapata maji ya kunyunyizia mashamba yao maji. Hiyo itawawezesha kuimaliza ile mazao yao kutoka kiango ya tonnage 120 ama 120 wakati huu kufikia ili ipande juu mpaka ifike kiwango ya 250 tonnage 250 kwa mwaka. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Hamadi Mboga na maiganĩrĩte na ũrĩa tabarĩra ĩno ĩratwarithio na mbere na marĩ na ũma nĩ kũrĩkĩrĩra mwaka ũyũ. Tunaona mambo yako sawa na tunaridhika na tunaona kwamba mashinani mambo yanaendelea vizuri. Kĩambĩrĩria kĩa waki wa ndemu ĩno nĩ kĩagũmĩirwo nĩ ihĩngĩca kũrĩa kwarĩ na macira maingĩ magoti-inĩ na gũcerwo kwa mbeca kũrĩ ministry ya kĩgĩna, na thutha ũcio kĩng'ũki gĩa COVID-19 ĩndĩ rĩu wĩra nĩ ũcokereirie wega. Fikia sasa tumefikia kiwango ya 52% ama 52% ya ile hii kazi imefanywa. Harĩ waki wa kĩharo kĩa Wang'uru gĩcunjĩ kĩa 70% nĩ kĩrĩkĩrĩru na gĩtanyĩtwo kũrĩkĩra 100% mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ. Pia nayo ilianzishwa Agosti mwaka jana na itaisha Agosti mwaka huu 2021. Ici ciothe nĩ tabarĩra iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere, muoroto mũnene arĩ kũguna aikari. Wa Ndemu ĩno ya Thiba kaunti-ini ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya tabarĩra cia thirikari nene gũkũ bũrũri-inĩ, na wona yarĩkĩrĩra mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ ĩgũkorwo ĩna ũguni mũnene kũrĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga na makĩria arimi a muceere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, Gĩcagwo Wainaina wa Kiarie.